Negekiro kege riu riria tukorwo tugeteretaga na mugeni witu na nereketie ukinya thini wa studio etagwo Waithira wa Njogu. Waithira wa Njogu ni deputy kana munini ni MD munini deputy MD wa KPCU. Muno niwe roraga uhoro wa urimi na wendia wa kahwa. Wabere twambe tumenyite ugeni tucoke tumenye maingi. Thengio muno, karibu sana. Asante sana. Nitoke na muno niwe gucera guku. Twene gucene ihinda ria muthenya waku wa mbere gucera guku Inoro studio. Ni muthenya wa mbere. Ugo keigwe we munyite ugeni getha tugeteretage maundu maria KPCU ekaga na mathina maria makoretwo makinyita mundu kana murimi wa kahwa. No wa mbere twambe tukumenye kuma kuri we. Okay, thengio muno na njira ritaria. Ken wa Kuraya. Thengio muno Ken wa Kuraya. Ni ngatho muno ni gwitwo Inoro studio. Ni ndirakena ni kuona Inoro studio tondu tugituraga na studio ici ingi ciaragia Githweri na Githungu na riu ni turi neno iraria Gikuyu koguo ni turoiga ni thengio ni undu wa Royal Media Services gukorwo igithondeka Inoro TV na ni tukenete andu a nyumba ya Mobi. Riu tugethie imwe kwa imwe kuri urimi wa kahwa. Urimi wa kahwa ni ukoretwo kwina mathina maingi thiini wa urimi wa kahwa. KPCU wa mbere twambe tumenye wira wayo ni uriku kana itemi riayo ni ririku hari urimi wa kahwa na wendia. KPCU ni kiganda kia arimi giathondeketwo o kuma 1937 nigetha giteithia arimi kuhota gukuria kahwa, gugakonyora na gukendia, na niguo wira uria itwire rutite kuma tene. Ere structure itakoragwo na kambuni iria ingi tondu arimi amwe a KPCU kana shareholders ya mwa KPCU ni aria makoragwo na plantations. Aria angi ni arimi anini aria makoragwo thiini wa cooperatives. Na nikio etagwo Kenya Planters Cooperative Union. Iregistrtwo ta kambuni na karegistrtwo ta Cooperative Union. No kuma unduire wayo ndere ya operate ta Cooperative Union etuire e operataga as a company. Eheto exemption the Minister wa Cooperative uguo. Thiini wa ruti wa wira wa kahwa miaka iyo yothe ya involvagwo na kuheana services cia input, ikaheana services cia agronomy, yani kurora mimea wa kahwa uhana atia, enyitanire na research station ya kahwa na hamwe na coffee board iria riu yetagwo Coffee Directorate. Yani kwa ufupi ni tayari neo KTDA ya kahwa. Kiria ekete KPCU ndere ya heo mbeca ni thirikari cia cooperate kana cia gwikatia, ni mbeca cia arimi cia holders. Koguo hau hena tofauti ya KPCU na KTDA, hau ni hoitiganite. Oguo tukiuga niri shareholders ni kuga onake murimi ni ari itemi thiini wa kana ni ari shares thiini wa KPCU. Aria mari sector ya cooperative shares cia iholdetwo ni cooperative as a trustee. Aria mari individual growers makoragwo na share certificates cia as individuals. Ni gukoretwo na thina munene muno wa kahwa, tukaigua arimi a kahwa magiteta ni merirwo mbeca cigana ona nicio magiko makiheo tiguo kurathie. Hihi KPCU ikoretwo igiteithiriria hakana no tuge KPCU ni atiganirie murimi? KPCU ndetiganirie murimi ni tondu iroimire receivership July 2014 na kuma riria gwokire liberalization ya industry ya kahwa kwi maundu maingi muno matarorirwo marabangwo atia tondu liberalization ni yagirirwo guthie the transitional stages. Bereo kahwa ka marketagwo ni Coffee Board ayo KPCU igakonyora. Na ni kwari na arrangement yate mbeca iria ciothe ia advance to murimi etereire kurihwo
kiria gigi yake mwendia agatinia akanengera KPCU riria soko huru yagiukire in quotes ndemetaga soko huru in quotes soko huru yoka gukira license wo marketers yage gukira license wo amiras yage regulator riu ria watwekire coffee board ndari undwekire wakwira andu ayeru moka into the market ha hena list ya andu aria mena mathire ma KPCU na tone twathondeka watho tuoiga o uria wareherwa kahua ni murimi agatinia thire wa miro cio ngi kana wa mwendio cio ngi nigetha gutikae kugia mundu uikarite atekuona mbeca ciake no rio ngi ni arathie na mbere regulator ndekiri oguo na regulator ni coffee board ndekiri oguo riu KPCU igitiganirwo oguo na tondu niwe wakire mira of those days atigirwo na thire KPCU yatigirwo na mathire maingi muno maria ihinda riri turoiga makinyite 4.6 billion na gutire njira ya kuona mbeca icio ndukae kuhenio ni mundu agikwira ati KPCU no ethie gakinyire we ta murimi woya kahua gaku wandehera ngukonyorere nie ndigukwira ndina thire KPCU kwoguo ri ngukunengera mbeca iria ire ciaku riu tugithiaga na mbere tondu andu ni marenderetio no turacokerera andu aingi ni manjitie kwandika message na ndenda kumahe kanya meke guo oguo ndirenda gukuhe ndaika o imwe witikire kuya thimo yaku wandike SMS nigetha unjurie makiria muno ungikorwo wi murimi wa kahwa reke tumenye mathina maria makoretwo mekuo kana undu uria wona KPCU yagire no gukorwo igika na ndika tuhumuke oro hanini nigetha ukorwo wagia kanya ga ukorwo ukiandika message ona kana gukorwo ukihura thimu araniria na nie namba itu ni 22488 tugicoka